Mũthenya wa kana wa kĩgomano gĩa gũcirĩra mĩtaratara ya kwagĩrithia rĩera thĩinĩ wa thĩ mũciĩ-inĩ wa Glasgow bũrũri-inĩ wa Scotland, ũtongoria wa mabũrũri ũkuĩte matanya manene ma gũthukĩra kĩondo gĩa kwagĩrithia rĩera. Mwĩrĩgĩrĩro mũnene ũrĩ kuma kũrĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere marĩa meranĩire gũthukĩra kĩondo gĩkĩ na ciringi dora birioni 100 o mwaka, no mabũrũri mamwe matikinyanĩirie ici. Need all of us working together. I know you're tired of hearing that said. It's said over and over and over again, but it's true. And as we do, the United States will lead by example and share with the world our considerable powers of innovation. Wagi wa kĩgĩna harĩ gũthĩngĩcĩra mabata ma kwagĩrithia rĩera nĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ mabũrũri maingĩ marĩa merĩgĩrĩire ũteithio ũyũ, ona makĩgeragia gũtacũkia makinya manini kwagĩrithia rĩera kumana na ũhoti wamo. When I was a kid in this country, we got 80% of our power from coal. When I was mayor of London and I first met some of my fellow world leaders, we got 40% of our power from coal. Today, that figure is down to 1% and it's going to zero by 2024. Bũrũri wa Kenya ũkĩaragĩra mĩtaratara karũndo ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ wathondeka hinya ũrĩa ũhũthĩkaga ta wa thitima hatarĩ gũthũkia marĩa matũrigicĩirie gũkinyagia mwaka wa 2030. Honge itiganĩte nĩ cianjĩtie gwĩthagathaga na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ gũkĩte ngari na nduthi iria itarutaga ndogo na iria ihũthĩraga hinya wa thitima, ona gwata kuongerereka gwa gĩcunjĩ kĩa mĩtĩ ĩrĩa ĩhumbĩte bũrũri ĩrĩa ĩhandagwo mahinda kwa mahinda. He ũrĩmi wa conservation agriculture, nĩyo nyamũ ĩrĩa tugaga one of the climate smart technologies and practice, to mwaka andũ macimbe, no tũrĩ na ũndũ atĩ andũ no mwaka no gũcimba macimbaga mĩgũnda yao. We're going to zero emissions for our vehicles, for our new cars by 2030. We're going to net zero for our whole power generation sector by 2035, not even making use of gas. How is it possible to do this? It's through technology, it's through the Promethean power of human invention. Kũrũgamio kwa mũtugo wa ũrengangi wa mĩtĩ hatarĩ kĩharĩro nĩ ministry ya marĩa matũrigicĩirie kũhũrĩte njeki ngumo ĩrĩa Kenya ĩrahĩire bũrũri-inĩ wa Scotland, kuona ciĩko cia ũcini wa makara nĩ inyihĩte na rĩera rĩgathera kumana na ũingĩ wa mĩtĩ. Ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie nĩ ũteithĩrĩirie kũnina haranio cia andũ na nyamũ, ona gwata kũnina njũkanĩrĩro gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ igĩthara na maĩ, mĩmera na mahiũ. Nyeki kũrĩa gũkoragwo kwĩna thĩna, nĩ tuonaga andũ ta aya Okabi makĩrehe ng'ombe igokĩra nginya mwena wa Mũrang'a nginya matũra ma Central, ikarehe conflict. Nĩ tũgũcoka tuone njũĩ citũ igĩthiĩ thĩ, na nĩcio amwe mararĩma nĩ ũndũ wa nacio nĩ ũndũ wa irrigation. Gũkĩrĩ ũguo, bũrũri ũrĩ na itemi rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ wathukĩra itanya rĩrĩ rĩa thĩ rĩrĩa rĩgũikũrũkia ithimi cia ũrugarĩ nginyagia gĩcunjĩ 1.5. Maitho makorirwo mabũrũri marĩa marĩ na ũhoti mũnene kũhũra njeki marĩa magomeirwo nĩ ũkĩa nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.